Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arĩmi na endia a makandamia gũkũ bũrũri-inĩ Johnson Kĩhara augĩte kũrĩ na arĩmi kuma kaunti-inĩ ithathatũ na arĩa marakaya kumana na mwonjoria ũmwe wa makandamia gũkorwo atamarĩhĩte mbeca ciao cia makandamia ma mĩeri ĩna na iria nĩ kĩmanjĩka kĩa makĩria ya mirioni 60. Hena complaint kana kĩrĩro gĩtũkinyĩire kũrĩ andũ a kuma Meru, Embu, Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Mũrang'a na Kĩambu nĩ ũndũ wa process ũmwe wagũrire mũrigo between January and early April. Tũgakĩgĩa na kĩrĩro kĩa arĩmi makiuga matirĩhĩtwo makĩria ma mirioni 60, 60 million, na mũndũ ũcio ti kũrũgama arũgamire kũgũra ngandania, nĩ aragũra ngandania kinya ũmũthĩ. Tũkehoya we mũndũ ũyũ wĩna mbeca ici thĩinĩ wa mbunge kwĩ watho wahĩtũkirio atĩ ũngĩikara na mbeca cia mũrĩmi wa makandamia thikũ 14 ithire, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mbeca icio na interest. Thaa ici ithuĩ tũtikinyĩte hau tondũ tũtingĩenda tũkinye hau tondũ maica nĩ maritũ. Mũndũ ũyũ nĩ twamũne thikũ 7 arĩhe arĩmi aya mbeca ciao. Kĩhara akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte mwonjoria ũyũ aga gũkorwo arĩhĩte arĩmi aya kiumia gĩũkĩte, we na kĩama gĩake nĩ megũkorwo magĩkinyũkia makinya ma kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra mbeca cia arĩmi itinanyua ime. No twage gũthiĩ borithi tondũ gũthiĩ borithi nĩ makĩũĩ ũrĩa magĩkaga, no nĩ tũkwenda twĩre andũ arĩa marũgamĩrĩire kaunti itũ, na tũngĩkĩremwo nĩo, President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndaikaraga kũraihu na rĩu maũndũ nĩ mahũthire, no tũhote kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo, no tũtanakinya kũu twamũhe only one week. Oho atongoria aya nĩmokĩrĩire kĩama kĩa ũramati wa mĩmera na irio gũkũ bũrũri-inĩ kĩa AFA kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kĩagĩte wĩigĩrĩrĩki wa gũtetera ihoto cia arĩmi. Na AFA please, ndiĩrĩgĩte kũigua ĩkĩaria kuma corona yaingĩrire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Mũndũ wa mbere atangathwo AFA ndĩrĩ yaria, ĩkirĩte oroki, ona ndiũĩ mareciria atĩa. Nĩ tũrorete igũrũ marĩrĩrie mũrĩmi na matiaragia ũguo. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, AFA ũkĩrai, ũkĩrai, rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũkĩra mwĩre mũrĩmi kaũndũ. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi a makandamia nĩ morĩtio meyũmie mahinda-inĩ maya kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩthiĩte na mbere gũtherema gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ tweterere Ngai ena bũrũri witũ na ithuĩ tũhoe nĩ ũndũ wa mwaka ũngĩ ũgũka. Ũrĩa wĩna makandamia make mũgũnda, ona mũndũ ũrathiũrũrũka na hau na pickup kana na kibikibi na nĩ kũgũra aragũra, nĩ amwenderie eherie magetha macio mũciĩ, twetereire magetha ma mwaka ũngĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tondũ last year nĩrĩo thoko citũ mũno mũno ciambire gũthũka nĩ ũndũ wa quality ĩrĩa yathũkire. Ningĩ twoka mwaka ũyũ ningĩ tũrakorwo nĩ ũhoro ũyũ wa corona, maũndũ ma mũrĩmi marathiĩ mahĩtanĩte o kũhĩtana. No niĩ ũrĩa ingĩũria mũrĩmi nĩ atĩ aikare arĩ patient, eterere, na nĩ njũĩ maũndũ no makwagĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.